Aruti wĩra nduka cia Tuskys honge ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ marokire gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia kwaga kũrĩhwo kũrĩa rĩu nĩ mĩeri 3 matarĩ mamũkĩra mishahara yao. Sasa tumevutwa kazi, hatujalipwa mishahara ya miezi 2, wengine wajalipwa miezi 3 na wamekuwa akitukata pesa ya kusema ati inasaidia COVID. Landlord utamlipa aje? Na landlord utamwambia niliambiwa niende pesa Februari na tayari uko na deni ya miezi 3. Aruti wĩra aya ningĩ marauga nĩ maratindĩkĩrĩrio gũthiĩ rũtha rwa kĩa hinya ona matarĩ arĩhe. Hakuna venye mtu anaweza kuambia enda nyumbani haja kulipa miezi 3 na anakuambia enda Februari ukujie pesa yako. Februari na amekutoa kazi leo. Utalipa hata kama wewe unataka kwenda kwenu. Utaenda na nini? Hiyo muda wote tumekuwa tukisumbuliwa, mara tunapigwa matransfer ambayo si ya haki. Tunasumbuliwa, tunaambiwa hatutalipwa pesa zetu, especially saa hii wanasema ni COVID-19 imeharibu biashara. Aruti wĩra Tuskys ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Kisii maugĩte ũrũgamĩrĩri mũru nĩguo kĩhumo kĩa mathĩna mao na rĩu maroria thirikari kũingĩrĩra matanahinyĩrĩrĩka makĩria. Hawa watu ambao wamechorwa kwa hii picha ndio wale wamehusika sana kutuhangaisha sisi kama wafanyikazi wa Tuskys. Na tungeomba sana hata kama inawezekana serikali iingilie kati iweze kututetea tupate haki yetu. Supermarket ĩno ĩrĩa ĩrĩ na honge guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩmwe yonekete kũhinyĩrĩrĩka makĩria na mũno mahinda maya bũrũri ũrahũrana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.